tukwamukire na tukunyite ugeni ringi angadeto ni kiingihire muno ni ndacerwo ni athuri eria umwe ni Honorable Bote Wairimu odumwe na mundu gwitwo Gathiru Wairimu ni muriti na mutongoria wa muingi kuma kure kaunti ya Nyandarua omundu ni agwitha uria gikaga tukwambiria na muno uyu Honorable Bote wa Wairimu kuma kaunti ya Kiambu ni icera riake ria mbere guku oka nigetha tukorwo tugithatha uria maria mahandikite thiini wa kiumia na wagitumenyithia uria gikaga tukimwamukagira. Karibu mheshimiwa. Ni ngatho muno na geithie muthikiriria wa Gikuyu TV o hariari otogo mwaigua maritwa gitagwo Bote na wito region ni kura mwena wa Gatundu North no tikuo geikaraga ni thiete gugicaria miara muno guku mwena wa Karen View niko kuria Ongata Rongai na tutaga wira wa dawa uguo the medical industry nema ni ukorwo rugano rwa turacoka gwiciria oigwa hau ndamenya tukorwo tukiaria muno makiria rwigie maundu megie gwikira migiko ni undu wa COVID-19 ni mwena uyu ngi wi Gathiru Wairimu timugeni kiamukire guko gwa Gikuyu TV oringi aikari na eroreri aikari othe a Nyandarua na eroreri othe a Gikuyu TV uyu ni wanyu Gathiru Wairimu kuma Nyandarua ituraini ria Rurii o Karau na Nyandarua ni mwi haria kinya ni kuma Clapton kuthie Kenton joke njuge itura ria jikaraga ya Rurii ni arata ni kuri metha ya siasa ya mundu itawo kiragwa Ngai niwe ukoragwo ari bosi itu Gacigua na andu aria tugikara nao mukawa-ini ucio witagwo wa Patrick ni ndamugeithie inyuothe muriega nema tukwamukire na ndrakirwo kieri bakirora kamera ni urora muno no wega ni tuguthi na mbere tutithanitio kahora na ningira rugano ruu rwigie COVID ni rukoretwo rukioneka rwabatirite muno makiria tukwambire na Honorable Bote wa Wairimu twambire na maundu ma marahanikire muthenya wa ira president ira muthenya wa ira gatheti ciothe no kuri ni urona ciandikite Kenya Big Leap na Uhuru Legacy Security Project ni maundu maria arari kure mwena wa giciwa-ini gatheti ci ni irakiria maundu megie tukurora ango yote no twambire na maundu ma megie legacy no ya president ya maundu megie ugitiri kana security na kurerikana ni undu urahithitwo miaka mingi no muthenya wa ira ni arakorirwo akihithuria akiaria arawire ati ndahithuria undu na ihende ndakwika next year no ndawika na ihende undu kwina undu tikoretwo ko bũrũri-inĩ wa Kenya ati huduma number ni aguthoga ithurano cia 2022 hihi na president ta angikorwo aroire ithira itarĩ gukorwo agikiria aya makoretwo mena neti wa huduma number na tutikwiyandĩkithia rĩngĩ na nginya tutitohe huduma cia mbere. Reke njuge na njire andu aitu reke twatiga kuingiria uteti maundu-ini o mothe ona maria mega no ngirora wega mitaratara ya thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ikirite especially mwena-ini wigie ugitiri ni mitaratara miega oguo nacio maraingiria siasa tumere maambe mahorere mareke wira urutwo ona horo cio wigie huduma number ni uhoro mwega undu ni moi tariu ithu wa Kenya twina kindu ta KRA pin twina kibandi twina driver license na maundu ma mothe huduma number yari ya kurehe mundu aheo kandi imwe ati wina kandi iyo wathie horia wathie haria harendeka kibandi kandi iyo ni kuhuthika haria harendeka KRA pin kandi iyo ni kuhuthika na to guko gwika thiini wa bururi wa Kenya kwina nyamute ya huduma number ona ngithia America ni kuri social security number iria twanengera noguo niwe rutaga maundu maku mothe na njuge ucio ni mutaratara mwega tunyite Uhuru wa Kenyatta baru muno na ni aratwirira muthenya wa ira ona irrespective ya maheni maria tukoretwo tukiheo ati nyamwe irathondekwo ni andu akuma na nja agoka guthoga githurano gya 2022 nyamwe ona ni initiative ya ayuthi aitu guku Kenya uguo andu matige mehe matige muhae muingi manyite thirikari baru maundu-ini maria mega ono nduri uramakirie ni ati na uti mundu urakirio na ithu andikie muno turakirio tukioage kanya gakorwo tugithuthuria maundu wega ni ati president araugire Germans acio mareragwo marathondeka mutaratara ucio ni Kenyans youth hihi heno ndu wigie ati ona bũrũri wa Kenya ni ukinyete handu ha gwithondekera matharaita tondu president araugire aka ni gacira gakwambia guthondeka nginyagia matharaita maitu na guthondeka system he undu ndathoma thiini wa gatheti makiuga ati maundu megie nginya ta Nairobi maundu megie parking wona mutaratara uyu watwika wakinyana kuringana na ministry ya ICT Jo Mucheru tulimenyaga ni ngari cigana cingira Nairobi ni ngari cigana ipakitwo handu hana hihi ino ni technology turathondekerwo ni thirikari no ringi na ithuĩ ni turona haraya muno makiria na haria Mukenya onaga ni handu hengi uteti reke njuge ungirora wega
the Kenyan people nĩ andũ very innovative na makiria muno nĩ monete ona maundu maingi mambiririe kindu ta M-Pesa. Ukirora ta M-Pesa, it's an initiative ya bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ wega ayuthi aitũ masupportwo wega na gukorwo kwina youth empowerment programs, innovations ituike supported, na njĩra ĩyo no yatumire nginya mabũrũri marĩa mangĩ mathie na mbere, mabũrũri ta China, South Korea na mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩmwe mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte twarĩ hamwe, no nĩ matũtigire tondũ ateti aitũ wĩra wao warĩ wa ũteti, ndwarĩ wa kũ-empower andũ nĩgetha mambĩrĩrie gũka na innovations. Na njuge ona COVID-19 nĩ ĩrokire with its own opportunities for investment, na nĩ ũronire Kenya mena potential ya kũ-innovate kana gũthundũra maũndũ. Turonire na barakoa igithondekwo gũkũ itirĩ ciathondekwo rĩngĩ, rĩu tiraima na nja iraima gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, let us support our youth na tũhe youth aitũ na wa Kenya scientists aitũ tuma support nĩgetha moke na innovations because we have potentials. Rĩu no gĩthiĩ America nĩ ũkuona ona madagĩtarĩ maingĩ marĩa mathundũraga ona vaccines arĩa marutaga wĩra kambuni nyingĩ cia thirikari cia kambuni nyingĩ cia America cia gũthundũra ndawa, andũ acio brain issues tiuma kũndũ kũngĩ, they all come from Africa. So we need to support our own initiative nĩgetha bũrũri tũthiĩ na mbere na tũtige siasa nyingĩ, tũhe andũ aitũ kĩoneki na tũtirathomithia ciana citũ igakuaga thumu na hurubaru. Tũrathomithia ciana citũ nĩgetha igatuĩka ndagĩtarĩ ta Mbote na igatuĩka andũ mangĩaka bũrũri, na kĩoneki tũkorwo twĩna kĩoneki gĩa ciana citũ na kĩa bũrũri witũ. Nyingĩ hau kuona Gathio hau kĩroriria mheshimiwa maũndũ megiĩ hihi ũtongo Mbote arauga nĩ bũrũri wa Kenya twendire siasa mũno twĩ mĩaka ĩrĩ thutha ithurano. Tanzania twamenyire maũndũ megiĩ ithurano mweri ũmwe baitha mĩeri ĩrĩ itigarĩte. America no gũgũthiaga. Bũrũri wa Kenya nĩ siasa twendete mũno kana nĩ ũthii wa na mbere twatigire na thutha? Bwana Kamau, andũ nĩ marwarire mũrimũ ona ũkoroku wa ũtongoria na nĩguo ũtũthũkĩtie generation ĩno twĩnayo. Tondũ ũngĩrora gũkũ Kenya yarĩkia Bwana Uhuru Kenyatta marĩkia gũthurwo timu-inĩ yao ya Jubilee, no rĩo siasa ciambĩrĩirie. No ũngĩhikania mũtumia ũrĩa ũhikĩtie Bwana Kamau ona atananina mĩeri ĩrĩ ambĩrĩrie gũkũhũra, onawe ndũkĩgĩa mũciĩ waku nĩ ũkũgĩa na gethagathago. Rĩu na njĩra nguhĩ ngĩona niĩ na hakiri ciakwa Bwana Kamau, thĩna ũrĩa wothe ũrehetwo siasa icio ciothe ũrona nginya andũ otoguo aigua mũthuri mwenzangu akiuga ũhoro wa wheelbarrow. Kwanja tareke kũũrie Bwana Kamau, ũngĩhe ũmũthĩ ũyũ nĩ wheelbarrow ũreheire haha, wheelbarrow nginya gwa kũmĩiga kuo kwenyewe, andũ matirĩ na nginya mĩgũnda, wheelbarrow ndakũnengera ũmĩige nakuo. Nona ũkaga innovative meciria macio ma gũkũria na gũthundũra ũndũ rĩ, nĩ ũraiguire makiuga Germans nĩo mahetwo wĩra kũrĩa. Uhuru ararũgama we mwenyewe aramera rekei ndĩmuonie Ajerumani acio mararora nĩ African wenzao, nĩ Agĩkũyũ wenzao, nĩ Akenya wenzao maramaka. Nĩtũtige siasa andũ aitũ toguo aigua mheshimiwa Mbote akiuga. Tondũ siasa gũtirĩ kũndũ iretũhũra. Tũrĩrĩa ũragucania rĩ, ona ũngĩenda siasa njega rĩ, mũtumia handũ ha gũcambia ndaumia gũcambia rĩ nja. Nona? Ndasira karugagera. Nona kesi wa mũriku akiuga atĩrĩrĩ atĩ thabarĩ ya rũciũ bangagwo ũmũthĩ. Toko aya marakĩbanga thabarĩ ya rũciũ na ya rũciũ nĩ 2022. Ndũngĩbanga thabarĩ ya rũciũ no ũmũthĩ bwana. Ũngĩrora rĩrĩa gwathuranirwo na rĩu mũndũ wabangaga thabarĩ nĩ athire. Ndũngĩtũra ũbangaga thabarĩ atĩ ũthũkagie meri ũtũrangage meri ĩrĩ ũrũĩ. Ndũgũgĩkuĩrwo nawe ũkuo. Nona? Ũngĩrora siasa iria irekwo hĩndĩ wengĩ twarĩ na siasa ũrĩa ipolarize kũndũ guothe bũrũri-inĩ, andũ makahumbwo rĩera rĩa siasa, harĩa hothe ũrathiĩ no siasa, nginya gũgakĩrigwo atĩrĩ maendeleo ta macio tũraigua rĩ. Juici harĩ mũndũ ũrarĩ haha Kencom okĩte na innovation yake ya ndawa ya corona, ageretie gwetha nginya andũ aya Kemuri moe ndawa yake mamĩthime mone kana no ĩhonie corona. Nĩ wakumenya ndawa ĩtagwo Njohi na rĩtwa rĩngĩ ĩtagwo El Nino. Arainũkirie ũguo na maratathi make, atonete mũnene na atonete andũ a Kemuri.
kai riu ri ucio ni guru baro arakiendaga mona Mheshimiwa Gute ingĩenda kuongerera hau rĩ nĩ njĩre andũ aitũ Kenya andũ aitũ mohĩge tondũ he maũndũ marekwo ona andũ makĩragwo nĩ empowerment na reke ndĩmwĩre andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka bũrũri na mbeca ciake cia mũhuko tondũ project ta cia kũ empower youth ona women nĩ project irakĩbatara mĩtaratara ĩkĩrwo policies ĩkĩrwo thĩinĩ wa thirikari na gwĩkwo kwĩna manifesto njega no ũhoro wa gwĩciragia atĩ wathiĩ waheo ciringi 200 ta rĩu ndĩronire andũ marathiĩ makerwo nĩ empowerment no ũngĩthuthuria wega hatirĩ empowerment ĩrekwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mũcemanio wa ũteti mũrĩ andũ 5,000 rĩ mwaheo ciringi milioni 2 rĩ ũguo nĩguo mwaheo kĩndũ ciringi 300 ciringi 300 ona wewe mũndũ wa boda boda nĩ ũthũkũmaga nyingĩ gũkĩra icio tũtigakĩende kũheo mũno tũriganĩrwo atĩ andũ aya nĩ wara maratũkũngia tondũ ũrĩa wonaga mheshimiwa ũkĩenda gũthĩnja ngũkũ ũmĩikagĩria kabebe kamwe ĩgoka ũkamĩikĩria ngangĩ ĩgakuhĩrĩria yagĩkuhĩrĩrio akĩmĩnyita na ũkamĩthĩnja no ngũkũ nĩ kũmĩhenagĩria nĩgetha yũke kũrĩ we na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ athĩni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matinoka 2019 athĩni makoretwo marĩ kuo kuma na hĩndĩ ya Moi na hĩndĩ ya Kenyatta na andũ aya mekuo nao makoretwo me thirikari-inĩ kuma 1992 mema ministers mema deputy prime ministers mĩtaratara ĩyo maratwĩra ya kũ-empower andũ rĩ korwo nĩ marĩ othe mangĩamĩkĩrĩte hĩndĩ ĩyo gũtingĩkĩrĩ na thĩni no rĩu ndĩmwĩre gũtirĩ empowerment ĩrekwo ũcio nĩ ũteti wa ũrimũ na inyuĩ andũ aitũ mũtigakue maũndũ macio mũhĩge mũrore mũndũ mũmuthuthurie wega mwone wĩra ũrarutĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa anengerirwo ũcukani na nĩgetha agĩtuĩrwo mĩtĩ yake agagĩcukĩrwo mĩtĩ kũringana na wĩra ũrarutĩte na rũruka rwa kĩndũ andũ aitũ tũtithiraga mũng'ũng'ũ ngĩarĩrio hau Bote oho ũnyitĩrĩire rĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩrĩo maũndũ kana kiumia gĩthiru he kiumia kũrarĩ na wagagu mũno wa gũkũ gatagatĩ wa bũrũri no nyeke nyambĩrĩrie na kĩrĩa ngwĩciria kĩu kĩgiĩ hau auga economic empowerment ya mbeũ njĩthĩ na hurumbarũ nake gathirũ nĩ ekũgwĩtĩte harĩ andũ marauga atĩrĩrĩ ũyũ angĩũka heane hurumbarũ nake ũyũ nake ũkĩheane theci ũrĩa heane gĩciko rĩ tũtikũ empower andũ aya othe handũ ha kũhũra idea ĩno na ithuĩ tũtirehete idea itũ metha-inĩ reke njuge o toguo ndauga na ndirikania andũ aitũ we ũrathikĩrĩria we mũyuthi wĩ Gatũndũ kana wĩ Kajiado kana wĩ Naikuru mũndũ ũyũ gakũhe ciringi 300 kana ona akũhe 10,000 there is no empowerment there ĩyo ti empowerment ĩrĩa tũrenda nĩ mĩtaratara ĩkĩrwo thirikari-inĩ gwĩkũruta indo ta Uwezo Fund ayuthi maheo mbeca mahote kũruta mabiacara na industries cihingũrwo nĩgetha andũ aitũ mandĩkwo kũu mawĩra no rĩu ũhoro wa kuga atĩ nĩ empowerment reke njuge nĩ ũteti ũcio tondũ gũtirĩ mĩtaratara ĩkĩrĩtwo thirikari-inĩ mĩtaratara mũndũ agĩrĩirwo gwĩkĩra mĩtaratara thirikari-inĩ mĩega ya kũ-empower youth and women no ũhoro wa handouts icio nĩ handouts ona no tũrakĩona no marathiĩ nginya makanitha-inĩ atĩ mũndũ akaiga kanitha nĩ agirio gũthiĩ na ndĩmwĩre atĩrĩ mũmenye nĩ ũteti rĩ wongenda gwaka nyũmba ya Ngai rĩ ona to kinya ũthiĩ kanitha ũtware mbeca na wĩte andũ no thiĩ na ũnengere management ya kanitha mbeca no ũhoro wa kuga atĩ no kinya wĩtĩrwo andũ ũguo nĩ ũteti na ona reke ndĩmwĩre mwanya inyuĩ andũ a kanitha na we pastor ũranjigua kana we father ũranjigua nyũmba cia Ngai kĩgongona kĩa Ngai tũtiga gwĩthahia ateti menda gwĩka ũteti wao meke ũteti wao nja wa kanitha na nĩgetha ona Ngai agĩtuĩka wa gũtũrathima ona no tũronire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire Wanyagũthiĩ nĩ tũronire mũteti ũngĩ njũĩ kana aretagwo Bishop Fake Onoko athiĩte kũrĩa njũĩ kũretagwo atĩa ona mahunjio make aratwĩraga atĩ Solomon nĩwe woragire Goliath nĩ wa Coptic Church wakĩrigwo atĩrĩrĩ etagwo John Pesa rĩu agĩtwo John Pesa nĩ wamenya ona rĩtwa rĩake no rĩa mbia rĩu aratururire rekei andũ aitũ ona andũ a kanitha nĩ andũ a Ngai na tũtimahoraga tondũ ithuĩ tũrĩ a kanitha rekei to make sure tũtinaingĩria siasa kanitha-inĩ tondũ nĩwamenya nginya hĩndĩ ya Jesu okire na ko Jesu no oke rĩu amwe anyu nĩ iboko mũngĩhũrwo tondũ nĩ mũconvertĩte nyũmba ya Ngai ĩgatuĩka nyũmba ya biacara
mujetu uyu uretwo mugikuyu aroneka ta aramurikwo muno bwana na ndagucokia hau tondu he rugano ndona ngatheti ya The Saturday Nation rwigi Uhuru Kings Dizons elder who visited Raila in Bodo ni cigicira riria riari Jumamothi iria hetukite ya amwe maugaga ni athuri a Ugikuyu no kuringana na patron wa National Council of Elders Agikuyu niwe kumuigai arakirwo ni family ya President Uhuru Kenyatta ni aruga nginya President ndoi horo igicira riri no icira riri tuonire hena mureti wari wetagwo Peter Kenneth na Maina Kamanda na gukionekana ta kwina kaundu kegie gucanio gatagati ka nginyagia Council of Elders ya Agikuyu amwe marauga gutisha ta riri athaganitio hihi nake Mugikuyu ona akihura kana agicaragio na agikagirio bebe icio Mheshimiwa Abote arauga ta nguku nake ni aronekana nake tena undu wa kwenda nake gukinyira ndoya muno nigetha akenyihia muno makiri riu kuri thina umwe thiini wa Kenya ino kindu gitagwo tamaa ya mbeca. Tamaa ya mbeca niyo waigua bwana Bote akiuga ingirite nginya kanitha-ini to an extent ati ona nginya muhunjia ndari undu ungi areciria njoke njugi atiriri guku kurathie to Githumo ri kai bwana kama gwanya guthie kai kwina thina uriku andu gucerera muthuri utoria nani ngima gukuthie gacerere bo niki undu ucio urakineneio tari siasa tari undu munene tari ayo rathia uthuro riu tungikiuga ni tuoka mucie gwaku na utunyite ugeni ri na kurararirio kurerwo October mweri 30 naguo ruo nao ni makauma guku mathie kuria gugwitwo Nyeri kai gugicokia makinya na kwaraniria ri murataratara uria wiho wa Uhuru Kenyatta ni wa kunyitithania nduriri niguo haro ino iturage thiaga hingo ya githurano iki atia ithire ni rata kwa chief ni kwa chief ni na woni wakwa tuna naguo ri wendi wa Ngai tu wa mundu nona sawa wathi ya kuraga Aisiraeli no ari njira utheri ukimumirira nona akigaruruka gituika Paulo wenda kuga atiriri otoguo muthuri ungi ekugite thini wa ku empower Kenyans ri thirikari itongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta niyo yare uhoro ucio waumanire na bwana Kibaki thini wa CDF ku empower mwananchi grassroots ni CDF na mbeca ingi cia tagorati igicoka ithii uguo irathie development iroka county government kuu nikuo kubatie andu aikari aria maikarire giti ite icio ni matige kuria bia ni marutire waji kuwira na mbeca iriku nona tari mundu ucio rokite ucio ndirakwiroro uraumite kumonya Ndarwa oke aithe andu ake muri guku ri aramba batie kwamba gukurio macinani anacio abatie maundu macio make ngumo yake igikinya guku ri nginya Uhuru ni akumwita no mundu ndegure Wilbaro wa miruta nduka-ini wanengera bwana Bote wamunengereke atia na Wilbaro na bwana Bote athomeire dawa kinya ciori irie athomeire kwendia tariu ri ungirora university graduate ukimunengera Wilbaro ri ni matharau eke tuge ni matharau mundu ucio athomeire miaka ina na handu hokirie ti kaundu ga gutuma arie mbia kana one uinowe yani ugie na mitaratara miega teyo ya CDF macinani magavana nao empower andu aria wathomu makama incorporate thini wa system-ini yao makarihagwo kamucara kanini magithomaga riu andu aingi no mbia wathie handu no mbia micemanio no mbia andu no kwirira marerira riu ri wira ungikiruteka atia bwana Kamau wa Nyaguthi Nyongerera hau kama wanyuthie njuge horo wa empowerment ira turenda ti mundu agokage kamucemanio agatigira andu 10,000 agatigira andu 5,000 makaheo milioni 2 ciringi 300 iyo ti empowerment ndoro ramwire ndio empowerment ucio ndi urimo na ni maheni empowerment ira turenda ni industry ciakwo mabarabara makwo nigetha mundu rorare mamboga ciake kura kirango agahota gucirehe guku Nairobi yake agacindia wega arimi itu maheo fertilizer marime maheo mbegu marime yuthi maheo ngurwe project ta icio nicio turenda tondu ona wathie mucemani-ini ta ucio urari kura Kisii wahe andu 5,000 ngithi kwina andu makiria ya 300,000 uguo hatire hindi na munyite kiugo kiu wega Gikuyu gitu utire mundu gwaka Kenya ino na mbeca ciake cia muhuko ni budget ile rathomo ya 3 trillion ithondekwo mitaratara miega ya industrialization small medium enterprises
youth and women empowerment iharo ciakwo taru no twerirwo ni acio ni wakwo stadium nyingi we nurture our youth talent ona taya wa time eri guku mohoro igi information technology maundu tamasho ni muturenda no maundu ma wheelbarrow na macio mangi that is not empowerment, it is trying to hoodwink Kenyans and tukira andu acio ni tuhigite na ni tumoi na ni toi uria makirutaga wira haya hago to hathurira ni wega gwete na tondu ni kiri muthuru wa kiama ni muthuru wa kiama ona no ngiheanaga kirira juge ni toyo na thiini wa kiama athuri agayukanu no twende kwira athuri itu othe muthamaki uria toy kuringana na ruriri rwitu na tugane ruriri mbere muthamaki uria toy ithui ni Uhuru wa Kenyatta athamaki aya angi tutingitiga muthamaki witu tuthie tukagathagiririe muthamaki wa nduriri ingi tondu twigikuyu kiama ni kuga ruriri mbere tunyite muthamaki witu baru na muthamaki witu kahinda gakinya niegutuonia tondu wina muthigi wa bururi niegutuonia mundu uria kuorota na tukuga thiini wa bururi wa Gikuyu gutire na atongoria mangihota kuoya muthigi ucio na ona ngikiaga ona nie mwenyewe ri ndingiremwo ni gutongoria bururi wa Kenya no ni toi gukiri angi senior tariu kwina athuri ta Peter Kennedy ucio muraigua kwina athuri ta William Kabogo kwina athuri ta Mutahi Kagwe acio ni atongoria a Gikuyu mangioya muthigi nigetha mathie makaranirie na nduriri iria ingi no ti mundu kiatwire tumurumire no ndagatwira atiriri arikia kuoya thirikari ri Agikuyu mugako mwiha uhoro wa guthie na kuria Githumo nie njuge ono ko ndirakirikuo ti uhoro muru reke tu unge mukono uhoro wigi nduriri ciguithanie ona to ku gwagithio mbere kuri angi magitwaritwo ni Kimani wa Ngunjiri kuria Sugoi eke athuri mathie maranirie kindu kira tutekwenda ni we wathie okoe muthuru wa kiama ayako tindo tugutumite ndugathie kwirira mundu gitu no guthie kwarageria murianire ri is no problem tutina thina thikiria kiuria giki inyueri na kiandikiro na githungu can the panelists give alternative if they feel wheelbarrows are a waste of time? Do they have any idea there are people who feed their children with those wheelbarrows they are trashing? Dahene territory ngeno alikitio na batu ni kigatiriri no ucoke kiuria giki bwana Bote ni turi na thina wa athuri na aciari athuri ni maregire na migunda ni mararega kugaira ciana migunda na nikio urakora mundu ungi oye icembe riake arime neto na none kanyamu tukuri mundu ugaga atiriri ni ndambiriirie from the scratch ngigia kanyamu karia ndari nako ndambiriirie na icembe ungikiaga gukihe mwana handu ha kurima ri ati athuri aingi mundu arauga ndangigayo ari muoyo ri mwana ucio nikige kugiria terere wheelbarrow ihera ya nona hari akioe ona ko niku ona te aingi ti akarutithia wira the same wheelbarrow niku yaro ya gathi akendia akamenywa na geka maundu maria mangi na we muthikirira thikiriria tutiraiga wheelbarrow ni njuru kindu kuria turaiga ni atiriri wheelbarrow ti alternative ya empowerment tondu ona tugi empowerment ile number 1 na ni alternative ndenda kuga number 1 ni education ona ta ithuiri kora twaciaritwo ri tutimite kwi family ndongu muno na kuri family itari kinya wheelbarrow no ndu wa githomo ni tuhotete Ngai agatuteithia tugakinya hau tukinyite uguo empowerment ya mbere ni thirikari ikiri mitaratara ciana ithome kuma primary ithie secondary ithie university itari marihi iyo ni empowerment number 1 githomo because education is empowerment kindu kiria kingi ni ndaigo horo wa small medium enterprises ati haulia biashara nini ona maheo maroni mahota kuruta wira okonia youth twamenya kwithia ito mathakaga mivira iharo ciakwo talent etwike nurtured maundu macio ni muturenda no ukawahe andu atano wheelbarrow ndunahe Kenya yothe acio maraheo ni maheo no mundu ndakaiga ati kindu giake gituma tumuhe kura ni undu wa wheelbarrow kana mogoteni ukira gucokia twacoka break iyo arauga etagwo ciwe mwena wa Ongata Rongai tondu andikite o.rongai bica ni Ongata Rongai arauga hey Phil chap Mr. Bote good thinking arauga congratulations Gikuyu TV kama wanya guthigeithia muthuri ti Bote wa Wairimu ni maturi na beko tukianiria kora kwa Gikuyu television no twandikire woni waku hari na bell screen ni yaku na ugitume SMS yaku kana tume Facebook yetu kwa tukiania twina Honorable Bote wa Wairimu
aumite kuria mwena wa Kiambu no arakiuga na Kajiado ario kuona twina mundu witoka thiru wa irimu nake ni mutongoria wa muingi kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua tucokeire tukorwo tukithii na mbere ukorwo tukihinyia maundu na riu undu uria kwenda tukorwo tukimurika ni uyu wira uyu Bote auga ni mutaramu wa maundu megi urigiti ni toro ni ngatheti ati kwina ugwati kwa gukorwo ukihingwo ringi angekorwo namba ya COVID ni gukorwo ikiongerereka hihi ri ni ugwati uriku uyu na no tumurike ndugera tumurike maundu megi Mugikuyu na utongoria uria uroka neturerwo rege tutigakihanyuke muno ndaigwa thuri ya ere maugo gutikahanyuke muno twi president Kanya no Mugikuyu nake ri rucio 2022 yo Bote agakorwa ni ayokorwa ke negotiate ihinda riri kireka riri ngiriukite tugathie haraya. Gikuyu